Hurũrũka-inĩ cia rũĩ rwa Rwabũra nĩkuo atumia ethĩ na akũrũ makoretwo makĩgera thabarĩ-inĩ ya makĩria ma kiromita 2 gwetha maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Nyota wa maĩ ma kũruga, kũhũra nguo na kũhe mahiũ nĩguo ũhete atumia hinya wa kwambata irĩma ici, o mũndũ akĩoneka kũmĩrĩria mĩnoga mĩnene igeria-inĩ rĩa kũiga ũtheru mĩciĩ-inĩ yao. Rĩu tũgĩraga maĩ rũĩ, ona mũngĩrora mũgongo ũyũ wakwa ndingĩhota kũrũgama wega nĩ gũtaha maĩ. Tũragĩra maĩ kiromita 2 kana 4 gũkua na mĩgongo. Kumana na gũkorwo atĩ atumia matingĩhota kũnyotora mĩciĩ yao na maĩ ma njũĩ, gĩko rĩu nĩkĩrĩkanĩte kũhũra hũdi mĩciĩ-inĩ mĩingĩ, athuri aingĩ magĩtigwo na mateta ma kũnyiha kwa ũtheru, atumia ao makĩrĩkana kwĩhumba matonyo mao gwa kiumia kĩgima matekũruta. Kuna shida ya maji, hata wanaume wanalalamika sababu uogi utaoga na nini. Rĩu athuri gũkũ marehire thĩna nĩ ũndũ wa atumia gũkorwo mena gĩko, ta mũngĩndora mone iratũ ici ciakwa ũrĩa ihana, ũrĩa ina gĩko na makuo maya ndĩnamo. Twĩkĩraga nguo ĩmwe wiki ng'ima, ona ũgathiĩ kanitha ndũruta nguo ĩyo ũmĩigaga ũgacoka ũkamĩkĩra Sunday ĩno ĩngĩ. Nĩ thĩna ũcũngĩrĩirio nĩ kwaga maĩ mĩberethi-inĩ yao kwa ihinda iraya, aikari a gũkũ makĩorota kambuni ya ũtambia wa maĩ Gatũndũ nĩ kũmainia gĩcandĩ, makiuga ono bills cia maĩ mamũkagĩra ona matekuona motungata ma kambuni ĩno. Niĩ njĩragwo ndĩna mbirũ ya 7,000 na ndinyuaga maĩ na twĩna mĩaka 2. Ndoria mbirũ yakwa ngerwo nĩ 7,000. Wathiĩ Gatũndũ ũgatũmwo Karatũ, wathiĩ Karatũ ũkerwo ĩĩ nĩ tũgũthondeka, waikaranga mbirũ ĩkarehwo. Rĩrĩa mwekũndehera mbirũ rĩ, na maĩ na rũgongo matirambata, mwena wa rũgongo gũtirĩ kwa athuri aya me haha thutha wakwa rĩ, na niĩ ndĩ mwena wa kĩanda rĩ, maĩ makwa makĩgeraga igũrũ kana mageraga kũ? Maugĩte wagi wa maĩ nĩ ũhotometie ũrĩmi wa mahiũ na njĩra nene, aingĩ makiuga rĩu nĩmendetie ng'ombe ciao nĩ kũremwo kũinyotora, kũnyiha kwa ũtheru gũkĩrehe guoya wa gũtamba kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Tũnyarirĩkĩte biũ nginya na mahiũ maitũ na ciana citũ nĩ ũndũ wa maĩ, tondũ mwana atuĩkĩte auma thukuru aroka kũgĩra maĩ rũĩ, twĩna thĩna. Na rĩu mathaa marĩa ciana irauma thukuru itikũhota kũgĩra maĩ rũĩ, ithuĩ aciari nĩ ithuĩ tũrahinyĩrĩrio, na ta niĩ ona ndingĩhota kũgĩra rũĩ kũringana na thĩna wa mwĩrĩ. Aikari aya rĩu nĩ mahoete mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta kũingĩrĩra, makĩhoya ndakaume wathani-inĩ atahorohetie ndũgamano ya wagi wa maĩ mwena ũyũ. Sasa tunaomba rais wetu juu tulimchagua atusaidie na maji kabla hajatoka kwa kiti, juu huku ni kwao nyumbani, sisi ni shinda. Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩ twamũthurire e witũ wa gwĩciarĩra atũhe maĩ. No akĩaria na njĩra ya mwanya na ithuĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ Gatũndũ Patrick Mwangi augĩte mĩberethi ya ũtambia wa maĩ yathũkangirio nĩ maragita marĩa mathondekaga bara itũũra-inĩ rĩrĩ, akĩĩranĩra gwĩka mĩtũkĩ gũtangĩkĩra aikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kagumo-inĩ Gatũndũ ya mũhuro kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.